itanire hamwe na thĩ yothe gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ. No na gũkĩrĩ ũguo ikundi itiganĩte nĩ inyitanĩire itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kana rĩa gũteithĩrĩria mwana wa kairitu Joab okello kuma gikundi kimwe kĩa Rotary Club gũkũ arĩ kaunti-ni ya Nakuru nĩ mateithanĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahe mwana wa kairitu gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire na gũtigĩrĩra oho ningĩ nĩ makorwo makĩheo tauro cia ũtheru gwata indo ingĩ itiganĩte na iria ikũmateithĩrĩria gũkorwo magĩtwarithia mĩtũrĩre yao ya mbere. Ũndũ ũyũ ũnyitanĩirio kana ũteithanĩirio hamwe na gikundi kĩngĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Young African Women Initiative thirikari ya kaunti ya Nakuru gwata honge itiganĩte. Mwende kana mũndũ gwĩtwo ti Mwende arĩ na riboti ĩno na njĩra ĩithiranĩte. Joab okello ũrĩa nĩ mũmemba wa Rotary Club kaunti ya Nakuru nĩ aratarĩria mũbango wa gikundi na nĩguo kũmenya mathĩna marĩa mwana wa Muiritu arabĩtũkĩra na njĩra ya kũvecana tauro cia ũtheru, nguo cia ndare na mũbango ũyũ ũkĩkaga mwaka rita rĩmwe manyitanĩte na Rani la Mchadari Foundation, Yali Foundation, thirikari ya kaunti ya Nakuru na anyiti itemi engĩ na kũrĩa maranyitania na cukuru cia Nakuru, Baringo na ciingĩ. Well, my name is Joab okello, a member of the Rotary Club of Nakuru and also serving as a regional coordinator for the Rift Valley under District 9212. Basically what we are doing is to be able to acknowledge the challenges that the girl child have been having. We've been doing this program every year as a club, distributing sanitary towels and underwears to our girls. But today we have done just a special activity to be able to commemorate this event. So we are doing this in partnership with other organizations like Rani Ramchandani Foundation, Yali Foundation, the county government of Nakuru and other stakeholders who have supported schools in Nakuru, Baringo and beyond. Wanjiko ũrĩa nĩ mwarimũ mũnene cukuru wa Ngala wa ciana iria itegucaga nĩ aratarĩria mathĩna marĩa ciana cia airitu marabĩtũkĩra mũno mai mĩthenya yao ya mweri tondũ nĩ maraga andũ a kũmathomithia ta aciari no arimũ nĩ maroca ikinya rĩu na kũmava mwerekera. Kwa jina naitwa Mary Wajiko Frugo, Deputy Head Teacher Ngala Special School for the Deaf. Kuna changamoto kama watoto wale wakiwa tuseme na hedhi ya mwezi wana changamoto kabisa kwa sababu wasipokuwa na mtu atakaye wafunza wasasi hawaelewi ni nini kwa sababu hawawezi communicate, lakini walimu tangia wakiingia wakiwa wandogo, though some of them enter wakiwa na late entry, tunawafunza from the word go. Rani la Mchadani ũrĩa nĩ mũnene wa mvonge ya Rani la Mchadani Rũgamĩrĩra kaunti ya Nakuru nĩ aratario ũrĩa mavecanĩte tauro cia ũtheru makĩria ma 500 na kũvũra njeki ciana cia airitu vamwe na atu. Ms. Rani Ramchandani, the CEO of Rani Ramchandani Foundation. Right now I'm the IPP for Rotary Club of Nakuru and current president of Lions Club of Menengai. From here we are going to assist them with more than 500 sanitary pads. With the Rani Ramchandani Foundation we normally assist PWDs. And till now we assisted more than 7,000 mobility devices, and with same we work on empowerment of women and girls also. So Ngirivotera Muthingi TV mbetago Mwende wa mbere. Haya tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na atongoria a makanitha ngũrani nĩ makoretwo kana nĩ manyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ na kũria